Nĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, kũrĩa athii o ũndũ ũmwe na ngari thabarĩ ciao irarũgamire o mũthenya wa ira na kũhingũka mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10. Mũthĩanĩrĩro ũyũ wa ngari ũrarehirwo nĩ rori ĩmwe ĩrĩa ĩragũire mathaa ma thaa 10 mũthenya wa ira na kũhinga barabara ĩyo. Weheria wa rori ĩno nĩ ũraritũhirio nĩ mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari iria irahingire barabara mĩena yerĩ na arĩa angĩ kũgera kũrĩa gũtagĩrĩire na kũritũhia wĩra wa maabithaa a borithi arĩa marageragia kũnina thĩna ũyũ. Kũringana na ndereba aingĩ a ngari makĩria matereba a marori ma thabarĩ ndaya o ũndũ ũmwe na athii nĩ maratara hathara nene thutha wa mũthĩanĩrĩro ũyũ ũrĩa matarerĩgĩrĩire na kũhũthĩra mbeca nyingĩ o ũndũ ũmwe na kũrara nja ya heho na mbura nene. Kuna trailer ilianguka kule mbele, lakini baada ya ile trailer kuondolewa jamu ikawa zaidi, sababu magari kutoka Mombasa zimeoverlap, kutoka sehemu ya Nairobi zimeoverlap. Traffic wamejaribu kuondoa ile jamu, imeshindikana mpaka saizi. Ndio tunasubiri tu. Sasa ningeomba hao watu hasa ya magari ndogo pia wawe na subira, kwa sababu huwa mnasema matrela ndio yanaleta shida na hao watu wa magari ndogo ndio hasa wanaleta tatizo ya jam siku hizi. Na majani ya kuingia Mombasa tunaona tunatesekea munjia na pesa wanatupa ya kura ni kidogo. Tatizo wafungue njia twende mbio mbio. Thengia ya athii na matereba a rori, ciana nyingĩ iria iracokaga thukuru thutha wa rũtha rwa midterm onao maraire mũthĩanĩrĩro-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũrarĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao. There was an accident involving a lorry and a pickup. It was a head-on. Then people started overlapping. And that is where the problem started, and there was also heavy rains. Nĩ wega andũ gũkoragwo magĩtwara ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũno rĩrĩa kwaura nĩguo kũgitĩra mĩtino na kũhũthĩra barabara wega ona rĩrĩa kũrĩ na mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.